Ngoma Serena eh DK DK ah wacha tu wacha tu akorwo nĩ ũĩ atĩ nĩ wauhanĩirwo nĩ DK very soon we are going to see DK rĩu rĩ ũndũ ti ũmwe ta kanua. Nĩ twambe Twambe tũrĩe. Twambe tũrĩe. Twarĩa okorwo ũmũthĩ twakĩruga kanyama rĩ, ndona ta gũkũ Fountain marugaga kamũkimo. Kamũkimo kega mũno, thamaki yao nĩ wega wao rĩ, aya matigaga irio, ũkaga we ũke weterere 45 minutes, koguo ona no ũhũre gathimũ nĩgetha ũthondekagĩrwo irio ciaku, no irio ciao nĩ very fresh, very nice na nĩ wega ũgakĩmenya atĩ Na ũtige gũkiuga thamaki rĩngĩ. Mĩte ũrĩa ũmĩtaga kĩũngũyũ. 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 Reke twambe tũgĩthiĩ tũkĩrũme. Ĩĩ tũikĩrie. Tũgũgĩcoka. Ane. Akorwo nĩ uhanĩirwo nĩ DK wewe. Ĩ nĩ wĩrĩgĩte gũthiĩ kuona Bairũ? Bairũ rĩ. Tũkũmĩnyua na tũmĩrokere na to, no tũgatonga nĩ Nĩ njũĩ ũtonga nĩ wa Ngai. Eh, eh, ĩ, anga nĩ ũrauga ndũngĩtonga atĩ Ngai atendete ndũngĩtonga ĩ nawe ranyua soda atĩ nĩguo tonge Ngai atendete ndũngĩtonga. Aya rwĩmbo rũu rwarĩ rwa Bairũ. Ĩ Bairũ Julius Kang'ethe Na ndwĩrĩga tũtiĩrĩgĩte gũthiĩ gũcerera Mbairũ, nĩ tũkwenda tũmũcerere. Tũkũbatara tũmũcerere. Ĩni, tondũ ah, no ndĩ na namba nĩ tũkũmwetha. Nĩ akoretwo atakũigua wega no ningĩ nĩ tũkũmwetha nĩgetha tũkĩmenye harĩa agĩkinyĩte na tũkĩmenye what next. Ĩĩ, tondũ mathaga maya maitũ rĩ, nĩ marabatara mũno. Mũno mũno. Rĩu rĩ, Niĩ ona nĩ niĩ rĩu ngũgĩkũhe ũhoro. He mũthuri warĩ na kana. Kana kau gagĩthiĩ me cukuru rĩ, mwarimũ akĩmũingatĩra bithi. Amũingatĩra bithi rĩ, agĩũka akĩrĩha 9,000 no abatiĩ kũrĩha 10,000. Mwarimũ akĩra kana gaka atĩrĩrĩ, ekũmwĩkithi mathabu na mbeca iria ithe ekire atĩa arutire. Akĩmwĩra baba wanyu rĩ, arutire 9,000 no ekũbatiĩ kũrĩha ngiri ikũ Kũmi. Ena thirĩ wa kĩ? No menya kana korire mwarimũ atĩa? Ndadi auma mũrĩu? Mwarimũ akiuga ĩĩ. Kana gakĩũrio na rĩu rĩ, tondũ arutire 9,000 rĩ, ena thirĩ wa kĩ na ekũbatiĩ kũruta 10? We mwe. We ũngiuga ena thirĩ wa kĩ? Ena thirĩ wa 1,000. Kana kaugire aca. Ena thirĩ wa 10,000. Mwarimũ akĩmũria angĩkorwo arutire 9,000 rĩ, na abatiĩ kũruta 10,000 rĩ, ena thirĩ wa kĩ? Akĩrĩ 1,000. Kana kaugire aca nĩ 10,000. Ona ningĩ Mwarimũ agĩkĩmũria nĩ 10,000 nĩkĩ? Baba e mũrĩu ahenanagia. Na tugaga mũrebi na mwana no matangĩhenania. Eh, koguo ithe ithe nĩ kamũrebi ũcio. Ai ai ai. Hi. Na gũkũ Brooklyn, Brooklyn rĩ, ndaigua nĩ makĩrĩ handũ ũngĩgĩikũrũkia. Gũkũ Brook, gwĩtagwo Fountain Brook. Fountain Brook. Yes. Nĩ ndakĩigua nĩ harĩ handũ ũngĩikũrũkia. Marĩ na oho marĩ na kwĩna swimming. Kwĩna kĩ kĩngĩ? Na garden githĩ ndwakĩona nĩ ithano. Garden nĩ ndaciona. Fountain harĩa thĩ. Kũndũ gũthaka mũno, kũndũ kwa photography, kũndũ kwa mohiki, na nĩwona still team building nĩ kũndũ kwega mũno, nĩwona hena handũ hega mũno ha gwĩkĩra team building kũrĩa thĩ harĩa harĩa thĩ nĩho fountain na rĩu tigũkĩrigania na rũĩ. Rĩu githĩ ndwona karĩera kau ũrĩa gakĩhana. Nĩ rĩera fresh mũno tondũ nginya mĩtĩ ĩrĩ o kuo. Ĩ tiguo. Ona mũini rĩ to agĩũke na arutĩre rwĩmbo Mũini gũkũ. oka arutĩre video gũkũ. Ĩĩ na agĩtete akũrĩhio kanyamũ kanini gũkũ gũtirĩ mbara nene ĩyo abana. Bata nĩ auge nĩ gĩte nĩ gĩthingithia na gĩtekomba na gĩtekomba mamũtũma. Bas. Atakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Twambe nĩ tũrĩire. Tũrĩe thamaki.